thoni uhoro wa kwarahurwo ni Ngai na njira ya uhuthu ni nyonaga ni kiama na ona ukorwo ndi muhe mweke wa gutungata andu a Ngai ihinda ta riri nyonaga uri o mweke mwega ni tondu ni andu aingi magiko makiriria gutungata mahinda-ini ta maya no matihotaga gutungata uguo ni kuhota gutungata ihinda riri no gacokeria Ngai ngatho na nikio ndi mutungataga na kio muno kuria kanitha-ini wa JCM na muthenya wa umuthi haria kanitha-ini gutinda na andu akuru atumia na athuri aria makinyetie miaka 60 guthie na iguru ni turamarugira umuthi tugutindania hamwe nao matuhekirira tumakene athuri megutinda magithaka ndia ruru atumia ni megutuma ciondo turamahe ihinda ria meet and greet andu akuru tondu ni wega turamita the oldest party the oldest gold party yes na muthenya wa umuthi gwenda kurikiriria kiumia giki na ndeto njega muno ibuku-ini ria Jeremiah 31 Jeremiah chapter 31 from verse 1 turaragia kiumia giki tukorwo tukiaria uhoro wa uhoti wa Ngai what God can do na maundu-ini maria Ngai angika na niguo turauga atiriri riu ni tugie na mweke wa kumwenda na kumwitikia muno tondu maya nimo maundu maria angihota gwika na tukuinikiria na uhoro wi Jeremiah 31 tabiria muhari wemwe muhari wambere kuiga atiriri mwathani ekuga atiri ihinda niriroka riria ngatuika Ngai wa mihiriga yothe ya Israeli na umatuike andu akwa mwathani akiaria akiuga atiriri riu ni kuri ihinda ngucokaniriria mihiriga yothe ya Israeli nigetha andu acio matuike akwa uguo ni kwa mihiriga ya Israeli ri ni kuri andu matari ake are we together ni kuri andu mata ona maria Israeli ri matiacokanirire matuike andu a Ngai na riu Ngai akoiga atiriri nie na hinya wakwa ndikumate ni ngumacokaniriria nigetha matuike andu akwa and this is my prayer in this morning agikorwo kwi mundu urathikiriria na meciria maku makoretwo mari kuraya na Ngai no ithuĩ tuonaga tori wa Ngai ndio kana nyita ithuĩ tuonaga tori wa Ngai no meciria maku na mitugo yaku ringi nja ya Ngai-ini ri tutikuwi gathoni gathoni twatigana nawe haha ri nie ndiwe kana gathoni ri ni muhiriga wa Ngai na nima you don't know I as well don't know you tondu ngerorire mundu wona ni Muisiraeli ri ungiaugire uyu ni wa muhiriga wa Ngai no Ngai agicoka we mwene akiaria akiuga atiriri riu ni ngucokaniriria mihiriga yothe nigetha ndimitue yakwa Ngai arogucokaniriria we twiciragia ni muri ikuhi na Ngai na twarorwo tuonekaga we wi Muisiraeli no wi kuraya muno na Ngai ri aroetikira gugucokaniriria nigetha agutue wake tondu Ngai angigutua wake ni wathie wega na ugithoma mwari wake rauga atia ni ndaiguiriire tha andu aria matoragirwo na hiu cia njora kuu weru-ini riria Israeli meririirie kuhuruka andu aria riria Israeli mari weru-ini ri ni kuri andu makuire no Ngai akauga atiriri riu aya matoragirwo na hiu ri nie ni ngumaiguira tha onawe gutingiaga mundu tagereire ihinda iritu no undu ucio ndwamuragire kuri andu gathoni muthenya wa umuthi weru uria maturaga nikuo mari makuire ona weru uria wakwiririe andu aria aingi no kuo o mahonokeirio ni Jehova ndahoya rucini rwa umuthi we wagereire weru-ini muna na Ngai ndarekire uninukirio kuo arokuiguira tha because you were sustained for a purpose ndwatigirio o uguo tuhu kuri andu maragirwo ni covid kuri angi moragirwo ni miyuro ya mai kuri angi makwite na mitino o maundu maria moragaga andu aria angiri we no magutigitie tondu gwe gitumi ni wokire kingoki kia mukingo wendo akuire gukite maundu maingi okang'aragu wendo ri wakua uyu kamirimo ya ciana indi yakwe mwana ndwakuire Ngai agutigitie kwina gitumi o uguo aigwiriire tha aria matoragirwo na hiu hindi ya Israeli gukorwo me weru-ini akwa nini ndaigwiriire tha riria Israeli meririirie kuhuruka ni kuri aria ndaheire kihuruko this is our year of settling ni kuga Ngai ni arakuhe rest Ngai arokuhe kihuruko maundu maria mana kwagagia ri ugie na kihuruko mwari wa gatatu ni ndamoimiriire ndi haraya andu aya a Israeli nduire ndimwendete na wendo utari muthia nikiungiririirie kumutuga andu acio Israeli ri ndamaiguira tha ri ni ndacokire ngimoimirira
no igwira othe na akumira ni ndacokire ngimuimirira na ngoiga atiriri ndamuimirira ri ngimera ni ndimendete na wendo wa utari muthia na nikio ngiragiriria kumutuga Ngai arogutuga rucini rwa umuthi arokiriria gugutuga onawe rucini rwa umuthi ukiumagara muthikiriria tumura kanwa wire mwathani ona nie nyumirira Ngai angikumirira gathoni maundu ni macenjia no tuone gathoni tokinyete muthia no tuone ta hatari kundu gathie no tuone ta hatari kindu kagia Ngai arokumirira Ngai agoka Ngai gokumirira ugo tikumirira mama wanyu Asha. Ngai gokumirira ugo tikumirira ni mundu wanyu ria wi ngumo Ngai angikumirira na ndio mamenyaga uyu ni acemanitie na Ngai muthikiriria wa Kameme weekend no tugitonya Ngai arokumirira onawe rucini rwa umuthi tumura kanwa wire mwathani ndaguthaitha kuria guothe ndithie maundu mothe ndika Ngai nyumirira unyonie wendo waku utari muthia no kiriririe kunduga Ngai arokumirira na kiriririe gugutuga na hii verse 4 ni tamu verse 4 ati ni ngumwaka uringi murumeki ni andu akwa a Israeli ni murio oringi tamburini cianyu mucibishe ni gukena ini beautiful ati ni beautiful ni ndi Ngai wanyu ndingureka na ndimwake ringi uguo ni kwatiri gathoni kuria we wonaga twamomokete ri ni kuri hinda ria gwakwo ringi muthikiriria Ngai arogwaka atena ni ugucoka ndarikia gugwaka urumeki to kuruma urumeki uguo ni kwatiri ri wamomokete tondu ari na muthingi wamomorirwo tondu ari na muthingi riu rita riri kugwaka ihiga iguru we urumeki warumakire ndono ndungi ugwika ukuya tamburini ucibise muthikiriria ro cibisa ni gukena ni twagutia muno mwathani we ucokagiria mundu gikeno no kamwaka akarumaki ihinda ringi tuteithie mwathani gugwathikira na makiria Ngai witu kuririkana ati niwe wagiririe tukwire weru-ini mwathani aria angi makiuragwo na hiu cia njora aria angi makiuragwo ni ing'uki na mirimu mwathani we ni watugiteire ukiguira tha Aisiraeli mwathani ihinda ria kuhuruka ria kinya urotuiguira tha mwathani tondu weru uria waninukiria ria angi ithuĩ no kuo twatigarĩire uroturumia ki mwathani na ithuĩ ni tugucimbica na ni tugugena tondu ni ututeithĩtie rathima muthikiriria wa Kameme akiumagara mwike wega no muhandeki Ngai witu uroreka moko make marika thi maume na kindu in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much Bishop Ben na wakorona ni kiumi ni gikikiri giothe ni ndagucokeria ngatho ni ndugutia moko-ini ma mwaura thome mohoro thucio timarahuka kiegi na gatunyo bugu men na Stacy na wedi kuriganirwo niwe asante sana rucio tucemanie mahinda ma hwaini giuka guthoma matangatho njito gathoni wako ni nice weekend tafarire cukiririe Monday panapo majaliwa binashara na dakika 1